no ndakiona ati weekend ono kurake na maundu maingi makigimainie na uteti. President William Ruto arambite hema ciake kuria thiini wa kaunti ya Nyeri gicigo-ini kia Mount Kenya, nake uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua arakire kuria gicua-ini thiini wa mucemanio na amwe atongoria aria makimumaga thutha hihi igiri-ini ria kugeria gugicokaniriria thutha wa maundu maria marakionekana ta marageria gutingithia kana kuinainia guthingithia mwaho wa mwena wa mungethano na muno mwena-ini wa kiama kiria agitongoragia. Macio ni mamwe ma maundu maria marakihanikaga thiini wa weekend makigimainie na uteti oro undu mwe na kiama kia ODM gukorwo gigithio na mbere na kuonania kwina ngayukano gatagati ka atongoria aria marakiaria. Riu kurerwo ni Odinga versus Oginga, na macio ni mamwe ma maundu maria marakiyumiririe thiini wa weekend yo iragithirire o gatagata-ini ka maundu mangi maria tugikorwo tukimurika muthenya wa umuthi. Nitukorwo twina ataramu kana tukiuge atongoria a kiuteti aria magukorwo magituteithia kugia na utauku wa maundu makigimainie na maundu maria marakihanikire weekend yo. Oro gacagaca-ini yo mwiroreri wa Kameme TV ithaa riake kinya thaa 2:30 nitukorwo tukinyitana na Diana Kamande niguo akorwo agitumenyithia na maundu makigimainie na atumia a ndigwa. Na ni kurerikana ati ni gukoretwo kwina wongerereku wa atumia a ndigwa thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Nitukorwo tukimenya itumi ni iriku, maundu ni mariku marathii na mbere, thina niki ni harabatara guthondekwo na kurungwo. Nitukorwo tukiraniria nake tondu no agikoretwo agikuruhana na atumia acio, na ndio gukorwo agitumenyithia maundu ni mariku marakihanika rucini ruru wa umuthi. Oro ringi ngunyite ugeni tondu ni wikite wega ni gukorwo ututhurite no tucagurite na tugatika tugacokia ngatho na tugakiuga uthio na mbere na guikara mutambo-ini na ithio tuthio na mbere na gukuhariria maundu mega guku thiini wa studio toria ndagikorwo ngigutariria. Ni tukorwo tukigira kurora magatheti uria namo marakiuga rucini rwa umuthi, na no ndirakiona gatheti nacio no cikihete uritu mamwe ma maundu maria ndagikorwo ngigweta rucini ruru. Ni tukorwo tukirora ni atia gatheti cirakiuga oro ihinda ritari coho no mbere ndaya. Reke twambe tukorwo tugicokia ngatho kuri nyene. Ni njirikanaga ngikwira kana ni njikaikaraga ngikwiraga mwirori wa Kameme TV ati no wega guikara tugicokagia ngatho tondu tigane tha cia Ngai tutingire haria turi, tigane tha cia Ngai tutingiona muthenya ta wa umuthi, na tigane tha cia Ngai maundu maingi hihi matingihanika kuringana na uria ringi tungimenda kana uria hihi ona tungimeririria, tondu maundu no makihanikaga kuringana na uria ringi turakimeririria na uria ringi turamabanga, na no wega gukioya ihinda ria gugicokia ngatho. Ningi Ngai atukinyithitie muthenya ta wa umuthi na gutuhe mihumo ya mioyo, no wega kumucokeria ngatho. Na riu twenda tu ihinda riri tucokie ngatho niguo tucoke tuingira thiini wa kurora magatheti uria marakiuga rucini ruru, na ni tucokie ngatho. Ni twagucokeria ngatho rucini ruru Ngai tondu wi mwega na wi mwagiriru Ngai. Ni ukoretwo wi wa mwena witu Ngai, ugatuhuranira bara iria tuwi na iria tutowi Ngai. Ni turagucokeria ngatho rucini ruru na tukauga no wagiriire Mwathani. Ni twahoya ati Ngai uthie na mbere na gutwarana hamwe na ithuĩ o ũguo ukoretwo ugitwarana hamwe na ithuĩ maundu-ini matiganite, o ũguo ukoretwo ugitwarana hamwe na ithuĩ Ngai ugatuhe ugima wa mwiri. Ni twahoya ati Mwathani uthie na mbere na gutwarana hamwe na ithuĩ, utwarane hamwe na mwirori wa Kameme TV o haria hothe ari uria uratwirorera ari guku thiini wa bururi wa Kenya ona aria maratwirorera mari nja wa bururi wa Kenya. Ni twahoya ati Ngai utwarane hamwe nao Mwathani, na ati Mwathani ona uria urakwihoka ni undu wa maundu maritu maria angikorwo akigerera Ngai ati ni ukumuhatura Mwathani. Ni twacokia ngatho tondu ona aria marakwihoka ni undu wa ugima wao wa mwiri Ngai, aria arwaru aria mari mathibitari-ini aria mari itanda-ini na aria Mwathani maraigua mĩĩrĩ yao itari na uhoti wa gukorwo na hinya wa ro muthenya Ngai. Ni twahoya ati Mwathani ni ukumaririkana rucini ruru Ngai, ni ukumataburukiria guoko gwaku gwatha no mahonie mĩĩrĩ-ini yao Ngai. Ni twacokia ngatho Mwathani ona ni undu wa maundu maria utanyite gweka Ngai no bangite gweka ni undu wa miturire itu Ngai, ona ni undu wa bururi uyu witu wa Kenya. Ni twacokia ngatho tondu ni tuwi ni uratubangira mibango miega na ya thayo Ngai, na ati rucini ruru Mwathani
tuguthio na mbere na gukwihokera ni undu wa bururi uyu mwathani gatagata-ini ka ihuhukanio nyingi gatagata-ini ka maundu maingi gatagata-ini ka ndugamano na ngurani cia kimeciria ni turahoya ati Ngai we ni uguthii na mbere na gukorwo uri mutongoria wa bururi uyu wa Kenya na njira ya kuhe ugi atongoria aria magathikitwo wabici-ini citiganite. Ngai ni twagucokeria ngatho tondu wi mwega na wi mwagiriru aria othe mari ng'endo-ini mwathani rucini ruru Ngai ni twamaiga moko-ini maku ati ni ukumahe tha cia ng'endo ni ukumakinyia mari thayo Ngai na kihoya ati mwathani utuhererie mitino yothe Ngai ni twahoya mwathani rucini ruru umuthi ni undu wa muthenya uyu wa umuthi na kiumia giki Ngai ati ni uguthio na mbere na gututongoria thie na mbere na gututongoria kuria kuri nyeki nduru kuria kuri mai mahoreire mwathani ni tondu Ngai we mwega na wi mwagiriru ni twacokia ngatho na rucini ruru umuthi twahoya twitikitie ithuothe tuge amen amen amen. Asante sana mwirori wa Kameme TV. Riu twenda tuingire thiini wa ikereka ria gukorwo tukirora magatheti uria marakiuga na ni wega nguririkania ati ungenda gutwariria na njiroro yothe kana ni maoni makigemainie na maundu maria tugukorwo tukiarĩrĩria guku thiini wa studio kana hihi no kiuria ona kana ni kaundu ungienda tumenye gakigemainie na haria uri mutambo-ini wa Kameme TV Kenya kuu nikuo tugukorwo tukiaraniria na ndiona tukiri live kuria thiini wa mutambo wa Kameme TV Kenya na ona aria makiri nja wa bururi wa Kenya ni matomũkagira kugerera mutambo uyu na tugacokia ngatho ni aria othe makirikitie gukorwo makiandikithĩtie guku thiini wa mutambo na kuga makiri mutambo-ini ndirageria gukiona kana ni gugitambũra ũmwe kana eri. Esther Castro arauga hamwe sana kuria mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru ngeithaniria kuu kaunti-ini iyo ya Naikuru kuria mwena wa Naivasha. Shiro wa Uhuru Market asante sana na nikiuga amen amen amen. Asante sana Shiro wa Uhuru Market. John wa Kiria-ini ari kuria mwena wa Mathioya arauga Mathioya represented. Asante sana wa Maria wa Mai Mahiũ arauga ari mutambo-ini akakiuga tukimugeithĩrie family yake Maraigũcũ ithe wa Franklin. Asante sana na ugeithanirie kuria Mai Mahiũ matura macio ma mafuta ta uguo na kundu kuu guothe ugeithanirie kundu kuu. Na riu no ndirakiona andu ni aingi muno maragithio na mbere makiandikithĩtie. Susan Kuria asante sana ni undu wa gukorwo kiri mutambo-ini na aria othe maragithio na mbere na kwiyandikithia na no uthio na mbere nginyagia na gushare oro mutambo-ini oro ucio ugagishare tugithie na mbere na umemereki ucio wa imwe kwa imwe na ugagitiga ona ndumiriri yaku hau uguo tugagicokia ngatho ni undu wa wihokeku waku gukorwo uri mutambo-ini rucini ruru wa umuthi. Reke twambukire uria urathi wa riera uhana tucoke riu tuthie mwena uria ungi niguo tugikorwo tukirora ngatheti nacio cirakiuga atia rucini ruru wa umuthi. Asante sana na karibu sana.
Oguo niguo riera rigugikorwo rikihana muthenya wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV na riu ukiri na umenyo ucio ni wega tondu no ugibanga mibango yaku ni ugikorwo ukiri na ugi na umenyo wa maundu uria magugikorwo magikara na riu ndenda tukorwo tugiikara tukiingira thiini wa ikereka riri ria gukorwo tukirora ngatheti uria cirakiuga twina ngatheti ya People Daily, ngatheti ya The Standard na twina ngatheti ya Daily Nation na ngatheti ya People Daily eno yonekanaga kuria mutambo-ini wa People Daily ugithie haria mutambo-ini na The People Daily ni ugukorwo kimiona ni ngatheti iri uhuthu wa kumithoma ndiri uritu wa kuhingura haria mutambo-ini na ni ngatheti ikoragwo iri ya tuhu koguo ni ugikorwo ukimenya ni ata bururi ukihana mbere ya ngumenyithĩtie maundu maria makire thiini wa ngatheti mwiroreri wa Kameme TV ni wega ngorwo ngikumenyithania na muthathauri uria tukire nake guko thiini wa studio twina mundu ugwitwo Timothy Kirago na niwe tugukorwo tukirora ngatheti nake kuhana ate bwana Kirago ndikwega muno rucini ngeithia mwiroreri wa Kameme TV ndimwire ati ritwa riakwa ni Timothy Njoroge wa Kirago kuma itura ria Nashu iyo ni wadi thiini wa Kikuyu constituency kuria Kiambu county. Nashu ni ndamiona. Wamiona? Nashu ni menyekanite na uhoro wa migunda kuria wenda migunda maguta ari unyoneka ando. All right. Yes. Asante sana ni undu wa uyuka niguo tukirore ngatheti. Weekend yaku irahanaga ati? Weekend yaku irari njega. Saturday ndamispendire wega ira naguo ti muthenya wa kanitha na kagicokeria Ngai ngatho. Thomaga ureku hihi? Thomaga kanitha wa Sonship Fellowship. All right. O kuu thiini wa itura ritu ria Nashu. Yes. Asante. Yes. Ni ngatho muno ni undu wa gugiuka. Ndiona no tugigwite na uge asa. Thank you. Riu weheanite ri tutioya kaundu kau ge kaundu ka mutugo ni kaundu tukioyaga na uritu na tugagicokia ngatho. Thank you. Ndenda tukorwo tukirora ngatheti icio ndakorwo ngigweta twina ngatheti ya People Daily, ngatheti ya Daily Nation na ngatheti ya The Standard. Tukwambiriria na ngatheti ino ya People Daily na uthio-ini wa ngatheti ino uhoro ria uhetwo uritu ni uhoro wigimainie na maundu ma uria riu andu maragibanga ni undu wa uteti wa mwaka wa 2027 na 2027 ndere kuraya tondu turari uhoro wa thiku ta 500 guma 70 mbere ya githurano gitafanitio ni mwaka ukite ihinda ria mwaka umwe na mieri ta 17 ni mieri 17 ni ate ndirageria kuga mieri 17 riu uhoro ria uhetwo uritu thiini wa ngatheti ino mwirori wa Kameme TV ni ate race against time Ruto's push to lock in power na ngatheti ino ratariria uria President William Ruto arageria gutengerania na mahinda niguo gukigeria kuiguithia muingi na kuonia muingi ate hihi ni abatie ni gugithurwo na kuheo itina ringi ria miaka 5 guthie na mbere na utongoria wa bururi wa Kenya. Mamwe ma maundu maria president aronekana gukorwo arongoreirie na gwikira urito hihi makionekana tarimo mangikorwo magicenjia kana makihe Kenya mwihoko wate President William Ruto ni afati na guthie na mbere na utungata ni uhoro wigimainie na president gwikirira muno maundu makigimainie na mitambo na gugituika ati President William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza nima koretwo makiranira ati riu marenda thirikari igukorwo igitigira ati motungata maingi ni marahuthira mitambo ya kiriu na gukinyeria riu thirikari ikoretwo ikiuga ati motungata matanyihire 23,000 ni mareketie gukorwo magitwarwo kuria mitambo-ini. Undu wa keri uria president aronekana gukorwo ekireire muno na nionekanete agithie thiini wa county citiganite ni uhoro wigimainie na mubango uyu wa Nyota uria urarongorerio ukorwo ukihe mbeu njithe hinya wa kimuhuko ni ukuririkana ati riria ekaga campaign cia mwaka wa 2022 ni araniire uhoro wigie gukorwo agikira mbeca thiini wa mihuko ya aria magikoragwo thiini wa ikiro cia thi na akamerera ati ni mekwambatirio nginya thiini wa ikiro cia iguru na koguo president ni akoretwo na mubango uyu uria unyitanirwo hamwe nao ni fegi ya thi na riu mbeu njithi ni marakorwo makiheo mbeca cia kumateithiriria kwambiriria mawira na gwetanywo ati 820 a mbeu njithi guku bururi-ini maya gukorwo ni magunikite nginyagia riu ni tugikorwo tukirora na kuigwa meciria ma bwana Kirago
hena maundu mere macio ndagweta bwana Kirago hihi ndiwe so far niona ta ari maundu ma guteithiriria President William Ruto gwetikirika na hihi gukorwo na uhuthu wa kuheo itena ria keri mau ni maundu mangituma akorwo akihota kuguciriria muikia wa kura tondu ungirora muno muikia wa kura thiini wa bururi wa Kenya anyitagwo na tumaundu tatu koguo program iyo na project icio President Ruto ara implement kana arambiriria ena mubango mwega wa kuhota kuwina andu na njuge horo wa Nyota program tondu ni ngoretwo ngistudy data mbeu njithi ni program njega muno na ni program ina 3 advantages. 1, mbeca icio uranengerwo ni grant koguo wane yothi wanjiririe biashara nduracicokia tironi. 2, mbeca ici ni uramboga trainwo taru aria mari the first beneficiaries a Nyota ni mathiaga through a training nigetha ukineo mbeca icio korwo ni hotete kumenya uria ungithie wanjiririe biashara na ukaheo enlightenment ya uria ugwika. 3, mbeca ici cigakorwo citire na broker uranengerwo direct citiragerera handu uraneo direct on your M-Pesa line kana your account number koguo mbeu njithi mangehota go come out in large numbers na mahote kwiyandikithia na program iyo na ni urakionera kihutia mwananchi uria takoragwo akiheka gitio muno ukirora maundu-ini moheani wa mawira koguo ni programs njega na ni njui ati wona athi na mbere na gutindika uguo na gutigiria ni ciakinyira mwananchi ni gukorwo ikian votes mwena wake. But first of all, maraheo bia cigana? Merirwo cigana? Merirwo 50,000 per person. Iyo niyo grant iria maraheo. Yes. Na maraheo cigana? The total number of the amount. Kana ciragayanio atia hihi tondu njiguite kuraheanwo anga 20 ciganitio maita meri 22,500 first and then sigina cio gacoko kanengerwo. That is how it has been planned. No ru of course no ginya ni mabite gutwarwo training tondu ndungineo mbeca uguo tondu nwamenya in the previous programs ri andu maheagwo mbeca oro uguo utambite gutrain uria gucihuthira but this time round the government has come up with a very nice idea ya kwamba gutrain andu acio nigetha ono githie kwambiriria biashara kuria gicagi kana hario kwambiriria ri at least you have the information and you know how to start it. Yes. All right. But might be the question would be yes ni maheo mbeca icio but then hario no horo cio wigie ni gukoretwo na makaya ma ringi magoti mabiacara-ini horo wa magoti na maundu mangi ta macio uguo macio namo balance igukate horo cio wa magoti ni ukoretwo kuo no ukoretwo very high na makiria muno gakorwo kihatiriria muno mundu uri urenda kwambiriria business tondu kwaria mataru tha icio nginengera mbeca thingambiriria wira haria I need to pay all the licenses for the business which is quite expensive at the moment koguo ni twari na giikaro na these programmers of the Nyota program na twageragia go challenge twita youth tukauga nima ni muratuhe that 50,000 which we appreciate but now wathi ground guthie kwambiriria wira ri the reality at the ground is difficult tondu kwina of course those licensing and everything else koguo ni ndirehoka ati thirikari ona ikiheanaga grant ici cia kwa uplift the youth ni turahoya makorwo magiconsider uhoro wa licensing and everything else nigetha at least mundu akorwo na conducive environment ya kwambiriria wira. Yes. All right. Kaundu ga gatatu karia president aronekana gukorwo arongoroirie nako ni uhoro wigimainie na maundu ma githomo na nginyagia riu gugatuika ati ihinda-ini ria miaka itatu iria President William Ruto akoretwo wathani-ini arutani matanyihiire 100,000 ni marikitie kwandikwo wira 24 ciaya maraingirire wira mweri uyu wa Januari muno muno ni undu wa guteithiriria uhoro wigimainie na kindu getagwo grade 10 kana gukorwo ati riu grade 10 ni rambiriirie na no gwikoretwo kuri ona ciuria nyingi gatagati-ini oroka uguo uhoro wigie githomo yes ni kuragituika arutani ni mandikitwo but to what extent can the 100,000 magi shift uria ringi andu mareciria tondu at the same time oyo urandikwo ri no urathia karengwo magoti maya ma housing levy maya ma maria mothe makire thiini wa payslip so to what extent can that have an impact? Mbere nyambe njugi ati arimu gukorwo makiandikwo riu ni ikinya rimwe riega tondu you know we have got a lot of people without jobs
kwina andu mathomete na mena papers no matire na mawira koguo mbere ikinya ria kwandika arimu ni ikinya ria gwi thirikari wa keri uhoro wa ku improve githomo gya bururi uyu witu wa Kenya na makiria muno thaici twina CBE kwina uhoro wa grade 10 intake at the moment ugithio urore the requirements cia mwana gukorwo akigira grade 10 list yo irakorwo very big na very huge ugakora kwina uhoro ta wa uniform iria urakora ugitara mbeca iria ciari ararihira uniform ya mwana cukuru it is equivalent to school fees for 1 year. If you look at those mathematics, so we are around 50,000. Look at the uniform. Yes, uniform only you get the cost of uniform. Todo mwana ndagikira uniform imwe. Arendekana uniform kuma igire. Ni arendekana ko na track suit. The total cost ya uniform na sukuru masukuru marauga ndungigura nja. You have to pay it in school. Koguo ngirora cost yeroka around 50,000. Yani uniform na indo ingi. Uniform na indo ingi iria urerwo no nginya ugure cukuru. Koguo iyo gakorwo challenge ya mbere ya gukorwo ciana cikigira thiini wa grade 10 tondu obvious kuria nja andu matire na mbeca. Koguo the moment wa battery cost ya requirements and wacoka wekira limitation ati no nginya ikorwo ikigurwo haha, it limits the entry of learners. Koguo thirikari no ikorwo igika wega ku employ alimu nigetha cukuru ikorwo ina arutani but fail gukorwo ikirora all the other regulations. Riu ni ugukora kwina arimu yes ni marandikwo but still on the other hand intake ya learners grade 10 igakorwo ithi. Koguo korwo thirikari no ihote ku regulate all the requirements na makorwo makira arimu matige gukorwo makilimit kuria aciari megukorwo makiruta requirements and the uniform no tukorwo tugithie towards the right direction na nitukuhota gusekiwa na aria matahotete gutuika admitted at the moment. All right. Yes. On the side of magoti maria thirikari ikoretwo igiturenga ni hari uhoro wa housing na niturona nyumba ni cirakwo, ni hari uhoro wa NHIF, I mean niyo SHA na ni hari uhoro wa NSSF which also you know ono gireka go NSSF it is your retirement benefit. Koguo NSSF no ciaku ogo ni SHA it is still a medical fund which is also benefiting you as an employee of the government. Koguo njire arimu na andu aria giothe mararuta wira gwi thirikari meyumiririe na matigakorwo makirora muno uria mararengwo ta marore the benefits that they will get at the end of it. Yes. All right. No ari horo wigie housing no agenda ige president arageria kuhuthira. Yes. Kugeria gukeiguithia muingi ati hihi muthia ni ari gibatara gugithurwo ari president wa itena ria keri. Na riu gwetwika ati mubango wake ni gukorwo agiaka nyumba citanyihire 250 oro mwaka. Miaka wetatu ni tukinyete hau. Tutikinyete hau. We have not hit the target. Yes. Are we? But we are somewhere. Closer? We are somewhere. We are around at 50, 60. 50? Yes. 50% or 50? 50%. We are around 50% at the moment. Are you sure? We have not hit the target, but we are somewhere. Nyumba iria ciakitwo thaici ugo ni cigana for example in the year 2025? In the year 2025 nyumba ni ciakwo muno tondu no ngirora in our constituency or rather in our county Kiambu ni ukora kwina nyumba ciakitwo haha Gikuyu next to Gitaru which if you visit there you will see it is a nice project na sikiria cirorete rukurika ni turi na iria ari kuhingura tukirugia mwaka you remember. Koguo no tuge we are at 50%. Tutigiko tukihitia tukiuga 50%. But again we cannot talk of 100%. And lu agiko tukinyete 100% neno ne agenda afatie rege kuiguithia nayo muigere. And you know there are so many questions. Wa mbere uria nyumba icio ciraheanwo wa kere ginya uria mawira macio maraheanwo there have been questions about that. So how is this supposed to turn or to convince model uria raikia kura? Of course, Rome was not built in a single day. We have to accept that. Na nigukoretwo bururi in the last 3 years kana kuma riria twathurire President William Ruto siasa ni ciatwikire iguru muno na cigicoka cikihiriria riria Deputy President atwikire impeached. How ni horu siasa ciokire cigitwika it is now more of politics than concentrating on what the government is doing. Tungiheria uhoro wa politics turore things as they are. No tuhote gukorwo tukitikira the fact ati nema maundu matikinyanire kurigana na uria president erire andu, but still in reality
haria bururi uyu awoeire na haria tukinyite thaa ici, we were not going in the right direction. Koguo no nginya kungiari na challenges here and there towards implementing the promises the president gave. However, nitukoretwo na challenges na cia corruption which has been on the highest level. Koguo no tuge ati president so tikumu judge tuge ati ndahotete gukorwo agikinyaniria maundu mothe ni gukorwo ndarahota. On the other hand, tutingiuga ati hatiri undu ekite. So we are somewhere, but away from politics, no tuge ati wira ni urathi na mbere na kurutwo bururi uyu. Yes. Tondu statement yo ndaigua uga ati president akioya wathani gutiari kwega ri. Yes. Ne huthikangite muno. Githimi kia kumenya president akioya gutie bururi ndwathiaga wega ni ki kihuthikaga. Mbere turoraga mathiri maria bururi wari namo riria oyaga utongoria. Kiu nikio kia mbere. Ya kerete hau. Yes. Mathiri maria mari kuo president atoete wathani compared to the last 3 years kuria ataramu a mathabu marauga ati akombete o trilioni oro mwaka ri. How balance balance no yage tondu you know ungioya kindu kina mathire na ni urendwo ugitwarithia na mbere, no ya kindu na kina thire na ni urendwo kindu giki ugikurie, what will you do? What will be the next thing that you'll do as a leader? No ya bururi na wina promises iria warehera andu, ni twenda twike this and this, na bururi uria woya wina thire already, koguo na ura survive na thire na we ni wa woya. So he had no other option other than taking more loans. But now what he was supposed to do, kana uria afatie gwika ri, kana uria afatie gwika nginya thaa ici ri, ni gukab menya yothe iria mbeca cioragira hindi iyo, tondu ni kuririkana president uritaite akiuga mbeca iria cioraga o muthenya. Koguo kiria president Ruto afatie gwika na kiria afatie gwika thaa ici ni kuhinga mianya iyo yothe ya corruption. Mianya iyo yothe ya hingo ya corruption ri ni kuhota na create a conducive working environment ya Kenyans, na ni tukuhota riu guthie na mbere na kuriha mathiri maria mari ki. No riu thina uria wiho thaa ici ri ni oka na promises ciake, marima maria mariho ma corruption marioho. Koguo mbeca cia kurehe cia fulfill his promises ri eguciruta ku. Alright. Eno ne debate igeraiha na tone jo hena ngano ingi turenda turoreri njitikiria tugurie kiuria kimwe. Yes. So president ageuka kuoya wathani ri ndari opposition ekuringana na structure ya thirikari ya mwathani ri ari deputy president na ni amenyete mathiri maria mari kuo up until the last minute. Na kampeni ciake aciambiriirie way back in 2018. Yes. Thereabout. Yes. Ona uhoro wa Hustler Nation, uhoro wa Wheelbarrow na ki amenya ametindikite kuma around 2019. So gutigirwo ati ndamenyaga ati kwina thire compared with or to ma promises iria heanaga. Yes. So why would he promise maundu akimenyaga bururi wina thire? Na one of the promises actually yari ndagakomba bururi ndurabatara gukomba niguo thie na mbere, ni iyo ni miario yake. Yes. So agicoka akiingira ari araizire aingira ati ni kwage mathire na ni kwage no ritu. Of course ari deputy president kahinda kau kari ho mbere. Now you and I know ati ona deputy president iyo riari ritwa makiria muno the last term ya president Uhuru Kenyatta, tondu korona uririkane atunyitwo mahinya make, he was not able to do anything because the CS by then Fred Matiang'i niwe wahetwo wira muingi wa gukorwo akimanage maundu maria mekikaga. But we cannot deny the fact ati ni amenyaga mathiri maria bururi winamo. Ona just the same way. Yes. Ona nita le ndatuika deputy president die da involve horo-ini wigie thirikari and I believe also you no ni towe na ni tukoretwo tukimenya kwina mathire. Yes. We've known that, but now you see in Kenya for you to win the people, it has been a trend in politics ati no nginya uke na tumaundu tuthaka, tondu andu matiendaga kwirwo the reality. Andu metikagia kaundu kagemu wanyita na nikio gukora ringi most of these leaders magika siasa ciao ri matu promisaga maundu maingi muno of which they don't fulfill. Taru ni ukuririkana hindi ya President Uhuru Kenyatta mariona his deputy by then ni ma promisete kuheana laptops in schools which never became a reality even as we speak. Koguo politics ni yukaga na maheni maingi ne gukana a lot of promises, no riria andu ma get into power ri
they face now the reality. Alright. Na nikio rigi gukora kwi maundu maingi muno eriria andu mamwe ndakuhota kuhingia na mamwe ni ekuhota kuhingia. Na rĩu no agweta ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makĩranagĩrwo hĩndĩ ya campaign. Rũgano rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi ga gatano thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily rũraria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa rĩu maũndũ strategy iria cihũthĩkaga no cio rĩu cironekana tarĩ cio cirageria kwerũhio ro hanini nĩguo rĩu cianjĩrie kũhũthĩka thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka tũrorete, na nĩ President William Ruto haha ũmũrĩkĩtwo thĩinĩ wa maũndũ maya. Rĩu nĩ okĩte na ũhoro wĩgĩmainie na kwenderia andũ kĩoneki gĩa bũrũri gũthiĩ na gũkinya ikĩro-inĩ cia mabũrũri ta Singapore, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa arakĩranĩra na kugeria ona kweruhia mamwe imwe cia ciĩranĩro iria akorirwo akĩranĩra. So maybe your comment na njĩra nguhĩ nĩguo tũrore maũndũ mangĩ. President rĩu nĩ okĩte na what they are calling in this story old wine new bottle. Is Ruto recycling the same campaign? Last time agika campaign aragia ũhoro wa hustler na aragia ũhoro wa bottom up. This time round rĩu ningĩ tukĩte na slogan ya Singapore. So I would accept the fact that it is the same wine but different bottles. Tondũ maũndũ marĩa meho thaa ici ma Singapore no mo marĩho hĩndĩ ya bottom up. Koguo no nginya oke na come up na such slogans, of course nĩ ũndũ wa kũhota kũgeria win the support of the people. No makĩria mũno ingĩra andũ atĩ rĩrĩa tũgũkorwo make decisions, let us look at things in our right minds. Tũrore maũndũ na reality, tũrore gĩkombe gĩkĩ gĩta gĩkombe ũguo kĩhana, twĩkĩre maũru makĩo na mawega makĩo, tweheretie ũhoro wa politics. But Bwana Kiragu, how do you tell us tweherie ũhoro wa politics? Na politicians yo magĩũka kũrĩ ithuĩ matiroka na reality yo. Matiroka na reality, but we are looking at what they have been doing. Tarĩu for example na nikĩo ndĩrenda tũthiĩ na mbere na kwenda Wanjikũ harĩa gĩcagi. Ũngĩrora tarĩu the current ongoings ya politics, ũrakora kwĩna andũ maroka na slogan ya one term, angĩ maroka na slogan ya two term. Ũngĩrora one term na two term rĩ, what benefits is it bringing to us as Kenyans? Mundu agĩũka kwĩre atĩ arenda mũthure nĩgetha serve the second term na ndari ararehe scorecard, ndũrarora scorecard yake ũrĩa ahotete fulfill what he has done. Ũrĩa ũngĩ nake opposition nake agoka agakwĩra kĩrĩa nĩ kĩũru, kĩrĩa nĩ kĩũru, kĩrĩa nĩ kĩũru, kĩrĩa nĩ kĩũru, no ndarakwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa nĩ kĩũru we niĩ ndĩna gĩkĩ gĩa kũreplace kĩrĩkũ. Nĩkĩo ndera Wanjikũ atĩ twambe tũrore scorecard, we look at how these people have performed before. Tondu arĩa othe me thĩinĩ wa politics at the top leadership nĩ andũ manakorwo na itĩ. Twambe tũrore what they have done before. Tũgĩcoka rĩu gũthiĩ gũthurana. No tũtikadrive nĩ ũhoro wa politics, ũhoro atĩ wa kĩhuhũkanio nĩ gĩoka gĩtũrorete na gũkũ. Tondu ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Atĩ kĩhuhũkanio gĩoka rĩmwe kĩũndũ tũgabuata kĩũndũ kĩrĩkũ. No nyende Wanjikũ rita rĩrĩ ambe eherie ũhoro wa gũbuata kĩwave, ambe arore the real things on the ground. Yes. Do you subscribe to the view that narrative ino ya Singapore yokete go target gicigo kena gĩa bũrũri wa Kenya? Muno Nyanza, directly asking. Of course, because you know Nyanza people, and sorry to say, because they are still our brothers and sisters, ni andu mendete maundu manene. Na of course mutongoria wao the late Raila Odinga gukorwo eherete. You know, initially before it was very easy kugucia andu acio kugerera mutongoria wao the late Raila Amolo Odinga. Now that he has passed, what else will the president do? Riu tokyo akirete ruga ka narrative kauga Singapore. Now of course our friends from Nyanza maigu horo wa Singapore, they like big things. Koguo it is a narrative focused towards that side. O toria na ithu yari narrative gwitu 2022 uhoro wa hustler, uhoro wa bottom up. You know, when you tell andu a Mount Kenya uhoro wa kumahe mbeca muhuko, automatically you win them. Na nikio ndirauga rita riri Wanjikũ othe including those in Nyanza ni mabatie gukorwo magiciria keri before you rush to something, think about it. Tondu ni okuona riria waiga mutego wa gutega mbia, mbia ĩngĩciria ũhoro wa nyama ĩrĩa ĩ mũtego-inĩ automatically nĩ yategwo. No ĩngĩamba ĩyũrie nĩkĩ nyama yarehwo nginya haha, ĩambe figure out ona ĩgĩthiaga kũrĩa nyama ĩyo nĩ ĩgũthiĩ careful. Koguo no nyende kwĩra Wanjikũ othe all these narratives will come, no twambe twĩcirie keri. All right. Yes.
Asante sana. Karatathi-inĩ ga gatandatũ ka mũgwanja hena rũgano rũngĩ hau rũtambũrũkĩtio rwa kuga atĩ rĩu kĩrĩma-inĩ kũronekana ta kũrarĩrĩmbũka mwaki wa kĩũteti kũrĩa nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ magĩkoretwo makĩhana na ũhoro ũyũ ũronekana tondũ wa hihi ũteti ũrĩa ũrakĩhũrwo ũgĩtongorio nĩ ateti arĩa makĩrĩ kũu. Wa mbere nĩ kũronekana ta kwĩna igeria rĩa kũgayũkania kĩrĩa gĩtagwo Mount Kenya West na Mount Kenya East na rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũronekana ta ũrarehe ũrugarĩ mũingĩ mũno mũno wa kĩũteti. Athathaũri a maũndũ ma kĩũteti nĩ makĩheanĩte meciria mao makĩgĩmainie na ũrĩa ũteti ũragĩthiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa kĩrĩma na mũno mũno gũkonekana ta kwĩna mũng'ethanĩro ũragĩthio na mbere ũguo gĩthegeaga gatagatĩ ga president mũnini wa president ũrĩa wĩ kwa ihinda rĩrĩ Kithure Kindiki makĩng'ethanĩra na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ mũingĩ nĩ mwarie wĩna maũndũ maingĩ meciria maku mahana atĩa megiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩrĩma kũrongoreria 2027? Of course no nginya gukorwo kuhiũhĩte mũno thĩinĩ wa kĩrĩma tondũ nĩ ũĩ atĩ kĩrĩma kĩholdaga the largest amount of votes na koguo gĩkĩkorwo gĩkĩhold the largest amount of votes any politician nĩ egũkorwo akĩrora kĩrĩma na egũkorwo akĩenda kũgucia kura icio cithiĩ mwena wake na koguo ũhoro nginya wa kũgayũkania kĩrĩma nĩ ũhoro wĩho na nĩ ũhoro wĩkuo. Na on the other hand twina mutongoria wa DCP the former deputy president na akĩgeria kuga niwe mwaria wa kĩrĩma gĩkĩ. Koguo ũteti ũcio nĩ mũhiũ na no ũgũthiĩ na mbere na kũhiũha tondũ no nginya makorwo makĩgeria gũthima na icoka na nĩ ũrakĩmenya mũnini wa president ũrĩa ũrĩ ho thaa ici ndangĩtĩkĩra gũkorwo akĩoneka ndarĩ na hinya. Koguo no nginya onake akorwo agĩprove hinya wake na at the final stage he harĩa hakinyaga gũgatuĩka mwaga ugali na mimi ni mwage mboga kitoweo rĩu gwĩci hau niho tũrorete thaa ici tondũ nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna siasa hiũ mũno thĩinĩ wa kĩrĩma. Kĩrĩma no gĩkorwo rugĩte kũrorwo mũno ũhoro wa gũkorwo kĩ united tondũ the year before gĩtaragwo kĩna unity na gĩvutaga towards one side no kũngĩrehwo ũhoro ũyũ wa gũkĩgayũkania maita merĩ nĩ ũkuona kura cia kĩrĩma no cikorwo cikĩthiĩ ta ingĩhana ta ikũra tondũ on the other hand mũndũ gwĩtwo deputy president the former na gĩkorwo ena kĩrĩma gĩothe hamwe acoke age gũkorwo ena support kuma na kũrĩa kũngĩ kura icio nĩ ciora. On the other hand nake Kithure Kindiki agĩkorwo atarĩ na ciothe hamwe thĩinĩ wa gĩkabu gĩake still it will be a loss. Koguo o mũndũ rĩu arageria kũgucia mũrengeti na gwake na within this time kĩrĩma nĩ gũkorwo kĩhiũhĩte mũno. Yes. Alright. Andũ atatũ nĩo maragwetwo mũno mũno thĩinĩ wa ũteti ũyũ mũno mũno thĩinĩ wa rũgano rũrũ na hihi ũrĩa maũndũ mangĩikara. Wa mbere nĩ Professor Kithure Kindiki na kũragĩtuĩka atĩ rĩu kĩrĩma kĩhana ta mũthako ũrĩa wĩtagwo wa chessboard na ũgagĩkorwo ũgayũkanĩte maita matatũ. Kithure Kindiki arũgamĩrĩire hinya wa thirikari. Rigathi wa Gachagua nake akarũgamĩrĩra hinya ũrĩa wĩtagwo rebel force wa ũregani nake Mheshimiwa Ndindi Nyoro kuma kũrĩa Kĩharũ akarũgamĩrĩra hinya kana kĩrĩa kĩretwo the future force. Na aya atatũ rĩu nĩ maragĩthukanĩria kĩrĩma kĩrĩrigĩrĩria he mwena wa state force, rebel force kana future force. Hako depend na uonere wa mwananchi wa kawaida thĩinĩ wa forces icio ciothe ithatũ tondũ ũhoro wa Ndindi Nyoro his force you cannot underestimate it. Mũndũ ũcio okĩte na narrative njega mũno tondũ ũngĩrora nginya in terms of his scorecard nĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ maroneka. Thaa ici kwĩra andũ atĩ marĩrĩhaga 500 for school fees at this time and hour rĩrĩa andũ mararitũhĩrwo kũingĩria ciana ciao cukuru nĩ ũndũ ũkoretwo ũkikinyĩra andũ aingĩ mũno na andũ makamwona na njĩra ĩngĩ. Haya okorwo nĩ ũhoro wa Professor Kithure Kindiki nĩ wonire rĩrĩ kũrarĩ na gĩthurano kĩa kũrĩa mbere akĩgeria kuonania icoka ciake na hinya wake of which nĩ athire na agĩkĩhota gĩtĩ kĩu. Koguo still that one also you cannot underestimate his force. Tuoka mwena wa deputy president the former nake nĩ akoretwo akĩrĩa na kandi ya kuonania maũndũ marĩa thirikari ĩtahotete gwĩka na agacoka akahota kuonia andũ atĩ thirikari haha nĩ ĩramũhihinya na harĩa nĩ ĩramũhihinya. Koguo those three forces are very strong na tũtingĩ underestimate but as we approach the end of 2026 nĩ gũkorwo kwĩonanĩtie exactly ũrĩa gũikarĩte. Yes. Alright.
nä tå gå etera tå kä one nä atä maå ndå ma gå gä ikara nä tå korwo twä na ataramu na atongoria oro haha twarä kia gå thethaå ra magathä ti tå kä igue nao meciria mao å rä a makä hana kana å rugarä å yå hihi na ngä ongerera ndä ta mbegå njä thä as a youth you know we form the largest, we are the majority, no hakinya in matters to make decisions hau nä o tå thiaga tå kahitia. One, ũngĩrora turn up ya registration ya woyani wa kura wa kura wacaria the youths ukamaga, warora ũhoro wa turn up ya gũvote wacaria the youths still ukamaga, no warora inegene rĩa social media mekuo, warora inegene rĩa kuga nĩ tũthiĩ tũgĩke demonstrations mekuo, but kuma gwĩka demonstrations na kũnegena social media will bring no change. Koguo neo nyende kuhinyĩrĩria mũno mbeũ njĩthĩ ndĩmere let us turn out in large numbers, register as voters, tondũ nĩ njũĩ ithuĩ twĩna ũhoti wa gũcenjia maũndũ na gũtũma aciari aitũ magĩe na a different thinking and perspective ya maũndũ ũrĩa mahana. Yes. Alright. Reke tũrĩkĩrĩrie ngathĩti ĩno na karatathi ga kanana na harĩ na ũhoro wĩ hau ũguo wĩgĩmainie na ũrĩa mbeca rĩu cikwamũkĩrwo nĩ kaunti ici citiganĩte thĩinĩ wa budget ya mwaka wa 2026 na 27 nĩ budget ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũharĩrio ihinda-inĩ rĩrĩ ĩgĩtanywo gũgathomwo kana gũgathomerwo bũrũri mweri-inĩ wa gatandatũ wa mũgwanja hau ũguo wa gatandatũ actually nĩguo bũrũri ũkĩmenye nĩ atĩa mahũthĩro ma gũgĩkorwo makĩhana na nĩ kũragĩtuĩka atĩ rĩu thirikari ĩbangĩte gũkorwo ĩkĩrekererio ciringi birioni 420 kũrĩ thirikari cia kaunti icio nĩ makĩria kana nĩ ciringi birioni 5 ciongererekete ũkĩringithania na mwaka ũyũ wa kĩgĩna, no kanjũ ya magavana COG nĩ ĩronekana ta ĩtaiganĩrĩte tondũ marendaga ciringi birioni 450, nayo Senate ĩrendekithagia atĩ ciringi birioni 465 cikorwo atĩ nĩcio cigũtũmwo kũrĩa thĩinĩ wa kaunti citiganĩte, na nĩ kũrakĩonekana kwaya gũkorwo thigithigi ĩrĩa tũraga kuo ya mbeca iria citumagwo kũrĩa thĩinĩ wa kaunti yaya gwĩcokera ororo ingĩ na njĩra nguhĩ meciria maku mahana atĩ megĩmainie na nĩ rĩ gũgakinya gũtuĩke atĩ mbeca iria ciothe cibataranagia thĩinĩ wa kaunti nĩ cironekana mbere ũhoro wa devolution no ũhoro wa kũrehe thirikari cia kaunti nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro wokire na gũtigĩrĩra atĩ Wanjikũ nĩ arakinyĩrwo nĩ services, but for those services gũkorwo igĩkinyĩra Wanjikũ nĩ irabatara mbeca. Koguo county governments kana counties nĩ irabatara kugaĩrwo kĩgĩna kĩingaingĩ nĩgetha mahote gũkinyanĩria maũndũ macio, tondũ ũngĩrora ũhoro wa health services wĩ rungu rwa county government, ũngĩrora ũhoro wa ECD centers wĩ thĩinĩ wa county government. Koguo county government ĩgĩkorwo ĩkĩongererwo mbeca kũringana na ũrĩa senators makoretwo makĩandĩkithia no tũhote kuona a full impact ya devolution, no gũtarĩ na enough resources ona tukikanagira muno horo wa devolution still no turikoragwo na gaps thĩinĩ wa service delivery. Koguo ingĩũria ona rĩrĩa thirikari ĩrathiĩ gũthondeka budget na rĩrĩa rĩngĩ kũrarorwo horo wa allocations of funds counties cikorwo cikĩongererwo kĩgĩna na nĩgetha mahote gũkorwo makĩdeliver maũndũ mao kwĩ Wanjikũ. Yes. Alright, reke tũrore ngathĩti ĩno ya The Standard na ũndũ ũmwe na ngathĩti ya Daily Nation, na ngathĩti ici cierĩ nĩ ta cirĩ na ũhoro ũhanaine thĩinĩ wa ũthiũ wa ngathĩti ici cierĩ, tondũ ngathĩti ĩno ya Standard ĩraria ũhoro wĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM rĩu ĩrathiĩ na mbere na gũtuthũka makĩria, na nĩ thutha wa mũcemanio ũrĩa ũratabanirio kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibra mũthenya wa ira, mũcemanio ũrĩa ũratongoragio nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ angĩ mwarĩ wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, na nĩ aragĩkire mũcemanio kũrĩa na arakĩheana ndũmĩrĩri yake, na mũcemanio ũyũ ũrokire oro thikũ nini ta ithatũ ũguo thutha wa mũcemanio ũngĩ wĩrĩgĩte gũtabanio nĩ Oburu Odinga ũrĩa rĩu wakĩoire matamu ma wathani na ũtongoria wa kĩama gĩkĩ, na rĩu gũkonekana ici nĩ kambĩ igĩrĩ cirĩkĩtie kwĩhanda na ciragĩthiĩ cigucĩtie mĩena ĩrĩ ngũrani, o mwena ũrĩ na matanya maguo, o mwena wĩna maũndũ marĩa ũragĩbatara. Mũtongoria ũyũ wa kana mwari ũyũ wa Raila Odinga ũrĩa no mũmbunge wa Iala nĩ araheanire mũkana kũrĩ atongoria a kĩama gũkorwo magĩtua matua oro mothe, matua hihi
matarage kuruhania kiama na njira iria kiagirire na aragikorwo akiuria gukorwo kwina kindu gitagwo National Delegate Conference mbere ya mwaka wa 2027 kana mbere ya mibango ya 2027 na riu ni kuronekana tarakararia Oburu Odinga na njira nene muno. Oburu Odinga ni akoretwo ari muhari-ini wa mbere gutongoria gikundi kia amwe ya atongoria thiini wa ODM gukionania unyiti mbaru wao kuri thirikari ya uraihu na warie kana iria twitaga thirikari ya broad based. No nake Winnie Odinga ni akoretwo akionekana tataretikaniria na uhoro ucio na muno hoka ni mwaka wa 2027 ni hihi gukarutithania wira na kiama kia UDA akonekana tatarendekithia uhoro ucio no gukoretwo kwina miario na miheho irario na miheho yate Edwin Sifuna uria ni mwandiki munene aya gukorwo no aikioja no ningi Winnie Odinga ni areganite no uhoro ucio na gutwika Oburu Odinga nake no arakiugite gutiri mundu uraikioja no mundu uri ongienda kwehera kiama-ini no ehere na uhoro uyu ugagiukaga thro mundu-ini ka maundu ma gukorwo ati kiama kia UDA ni kiambiriirie miario na kana gikauga ati nikihariirie kwambiriria miario na kiama kia ODM niguo guthondeka murengo uria hihi mangikihuthira wa 2027 ndugamano ino ya kiama kia ODM ire tukinyithia ku Bwana Kiragu. Kiama kia ODM giathirire oriria mutongoria wakio ahurukire uria kireka thaici ni tharikira ikia tondu mutongoria uria wahurukire Raila Odinga ni ahotaga kuiguithia atongoria aya othe ni ahotaga kumaikaria thi na kamera uria arenda guthie na mbere ihinda riria tariho kiama kiu nikigite na aria aingi muno tondu ni ugukora hena mwari wa Raila Odinga uria wina uge munene muno thiini wa kiama kiu ni ugukora murwanyina na Raila Odinga still uria wina uge munene muno thiini wa kiama kiu na thaici o mwena urageria kugucia murengeti mwena wao na riu uria harithie tondu riria riothe kwina mwaki tocio na ni maremetwo ni kuhitha tondu horo wa gukorwo na NDC ni undu makoretwo makiaririria no matiri marahota gukinyaniria ni ukuona mucemanio uria urari kuo ira kwina grupu irega yukanire tanathie mucemanio ucio koguo kiama giki ni tharikira ikia na haria gikinyite riu ni handu horu tondu tutigitio hanini tuthie githurano uga tutigitie mieri 17 ni ukuona ta mieri 17 megukorwo mahotete gwika NDC na maiguithanie othe makiroraga horo wa 2027 it will be very tricky na ndagika ya muthia no kwa hukana kiria hukana na the moment maigata mundu gwitwo Sifuna kiama kiu ni giathira hena Winnie Odinga hena Sifuna hena Babu Owino ni ukuririkana kuma gukua kwa Raila mundu ta Babu Owino akoretwo agikaya ati ni ona ni agiragio kwaria mara ni abangirwo ni ekuhurwo na acio ni youthful leaders aria umenye kwa hinda riri mena uge munene muno thiini wa bururi koguo kiama kiu kingiaga gukorwo gigikara thi na gikorwo gikiguithania na maria na mugambo umwe na uria gutuma maria na mugambo umwe too unfortunate dakiriho koguo chances cia kio gu survive cie thi muno muno. All right, chances cia kiama kia ODM gu survive cire thi kuringana na Bwana Kiragu uhoro cio noguo uhetwo rito thiini wa Daily Nation na in fact Daily Nation irauga it's Odinga versus Oginga. Yeciria niguo kuhana ugo niguo kuhana ugo niguo kuri tondu riri Winnie Odinga ndagikana uria arenda Odinga na ke Oburu ndakiri mwena uria ngina uria arenda riu yaje kugucaniria at the family level automatically kiu ni kiama githiru. Yes, in your view strategy ria ngiari njega ya kugeria kuminima tondu ringi ni maundu mangiarorirwo imundu atamburukia maitho hare gabere ni angionire atiriri Raila Odinga ni ahuruka koguo kwina chances na cia iguru cia gukorwo kwina ndugamano ino hihi ingianinirwo na njira hana atia from the onset. Bere baba ni afirite in terms of managing the party tondu ihinda riu riothe akorwo agitongoria kiama kiu ni abatie gukorwo already onanitie mundu uria ena trust nake. That was one. Two, gutengera guku gwikira Oburu Odinga akorwo niwe munene wa kiama kiu still hau ni mafirire. They needed to take time. Mafatie mari kioro wa baba maikare thi magie na NDC ma discuss mamenye who is going to take this party to the next level. No riria mahiuhire ku appoint Oburu makiuga ati niwe uraserve eta chairperson wa kiama hau niho mafirire tondu in real sense Oburu dali the best according to my view
gukorwo agitongoria kiama kiu ni kwari na other leaders aria mangiahetwo consideration. For instance, we have people like Sifuna, we have people like Babu Owino, you see, we have people like James Orengo. So we have got people aria makinyanirie gikiro gya gukorwo magitongoria kiama kiu. Ni kuri ginya Wycliffe Oparanya. No riu kiria giatumire gukorwo ukigia na njatukano eno ni uguo matengerire ihenya kumwikira hau. Magicoka magitengera kurehe horo wa broad based government kutindika ginya after 2027. Tondu thaa ici ungirora the 10 agendas iria President William Ruto ndikanirie na Raila Odinga citire ciahota kuhingio. Koguo it is a very big mistake makeri horo wa 2027 matambite kuhingia kiria gia sainitwo ni Mutigaire Baba. Abonyitire oro hau uguo nitugucokeria ihinda nini uguo niguo tugerie kuigua meciria maku megemainie na uhoro wa ODM na uteti uria uragithie na mbere twambe twikiri oro hanini mweroro wa Kameme TV ni turacokereria na ririkana ihinda ritari kunene no tukunyitana na atongoria aria tu ningĩ tukĩigua meciria mao makĩgimainie na ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ndũgathengie mũtambo.